Mare na kimako kinene aikali agesha magomanite mushi kwa mutigaire shifo gitao. Kuratuika kurarita thaa igire cia utuku riria arume eri maraingirire kwa muru wa nyina na maramuria gwa shifuniku nake aramwonereria. Akimere ne guku kungiri. Ya, tondu guku kaga ndoki guku nundu wa consultations mathina ta 1 2 3. Ya, food. By then tulona tari undu nomo. Ukirira mundu gwake to just like nothing. Afitha uyu wa wathani wa matura arakoretwo ohindi aingira gwake mucie na riria arume aya maraingirire gutirio ndu maramuririe no kumuhura maramuhurire rithathi ndi hakwa hajari nigo ndiraigire the bangs ndiroka yuite kikira geti ya kadidas on lando cia makiuma na matira hi ha maradi just like normal people itad matageti ndu ndoka nigo ndamukorire hagu nyoba kometethe. Aikari ya itura lere ni marete kirebu na maragari ya kumutagikina kulema na mugudhu kilithiftari ni ya tigoni noda na honoka. Kuligena na aikari, matigithe gerili ya kire kira shogire ili ya gero eno, amuni arali na uigua na umwega na ado na matiraigwe teodho wake na mudu. Uigua liwe na kitu mishandu haya moke kukuli na niwaigwa nendugwe ni mbulatha ya keramu ilo na niya nyumbali. Niwaki menya, koruo na kiundu, mundu nangira niya nyumba yako. Komanda wa forithi kaunti-ini ya Kiambu ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mũciĩ gwa cibũ ũyũ nĩ ekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde akiuga ti ũndũ wa mũtugo obitha wa rũhonge rwa wathani wa matũũra kũũragwo ũguo. At now we do not know the motive of the murder, but investigations have been commenced and I can say that we are following some useful leads. Ihoya rĩa andũ a nyũmba ya cibũ ũyũ o hamwe na aikari a itũũra rĩrĩ nĩ ũthuthuria ũtabanio na kinyi nĩguo arĩa maragerire ngero ĩno mamenyekane. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.